shida ameshinda. Eh. Shikanieni tu pole pole. Tutawekelea tu pole pole. Amen. Hallelujah. Shika hapo sister. Sister Bansi. Pole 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 pole. Thank you Kim. Asante sana. Wewe ndio swali pia. Thank you Lord. Ato sokia na. Papa wa muthingi ngai wa matuine. Otora tena ngai wito. Na ukambere aku mutheru wa Israeli ngigucokeria ngatho. Papa ni tondu akanyagaka watukiheria mwathani. Jehova ni tiraigwa twena ngatho nyingi tugucokeria nundu ora wikite wega. Mwana nyuturete na ciugo ciaku tugucokageria ngatho maundu ri mothe. Mai mega na mai macoku baba tucokagie ngatho nundu wa ritwa riaku. Nundu wa maundu maria mekika thiini wa mucii mwathani amukira ugoci na ngumo wikugitiriria unene. Thank you mwathani ni tondu thiini wa gikaro giki nikubariritue gia kuria na gia kunyua ni undu wa ndungata ciaku. Mwathani mwega turenda kurete irio icio ithondeketwo thiini wa mucii uyu. Kuri we Jehova Ngai wa matuini getha itherie. Ithuĩ twĩci kũhoneka baba tũtianamenya kũtheria twagwĩtwo twĩkwa kũirairia na kũirathima ikĩamũkĩrwo nĩ ndungata ciaku Ngai ituĩ nĩ kĩrathimo thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao. Wanacio matungatire baba na njĩra yothe thĩinĩ wa mũciĩ Ngai ũrogĩta kũmarathima. No mongerere hinya nĩ tondũ nĩ Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo na ũtagarũrũkaga mwathani. Na hoya na maumanini mbĩtĩkĩtie baba nĩ wegue na nĩ waitheria nĩ ũndũ wa kwenda gwaku na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru Jesu. Na boya na nasokia kato. Amen. Amen.